Muoroto wa thirikari gukinyaniria gicunji gia 10% kuma gicunji kia 7% gia kuhumba bururi na miti gukinyaniria mwaka wa 2022 no uringe ihiga utathiete haraya angikorwo maria mareyumiria ndemu-ini ya Ndaka-ini ni makunirwo ritho urengangi wa miti huguru-ini cia ndemu hatari kihariro magithukia macingira maria tugethete kuma 204 ndungithia wone break ya wati mahandite miti matire miti mahandite matemete miti guku outlet ya Kiama na kia Rutara mathukitie guothe tugakiuria atiriri andu aitu ona ndathi kuringaringa murango gwetha ndonari nigetho hembe cia marathon cia gukonsafu ri na nigutema iratemwo ri ithe cio ti kuhinga marahinga kioneki gia guku ndaria na governor witu Mwangi wa Iria anjira njuke nyone ni acio maratema miti na nindikinyirie guku na riu guku turi Ndaka-ini na tugukite kuona hihi kana nima uhoro ucio urerwo ni wama na ni ndaingira kuu mutitu ucio na ni ndona nima miti ni miteme na mundu uria uratema miti iyo arauga ati ni arahetwo marua ma gutema miti no arora gitumi gia gutema miti iyo ukaga ni kiriku hakuhi o mwaka thirikari unyitanire na honge itiganite yanakorwo ikiambararia guoko kwayo handi-ini wa miti ndemu-ini ino indi ikarira riu makuri aramati na nyiti itemi ya kugitira maria maturigicire mwena ucio rirauga ti kwega na ni ngwaritie na munene wao akanjira ni marahetwo marua ni forest ta ati mateme miti na makayo marua mateme imwe ya mbao no ndigo ni forest uriku ucio ungiheana marua ma gutema miti indigenous miti iria tuhandaga ikanina miaka ta 50 muti uikaneneha mundu agagutema na muthenya umwe uguo ni uru muno. Kenya Forestry na Rural Forestry na community nia miti handitwo ni community with conjunction na donors na ni ithuĩ turoraga na turikanagira na donor no nginya thie 18th month survival rate. Thirikari ya Murang'a yumanite na kurugamia urengangi wa miti uria ukoretwo ugithi na mbere guku gukirikana murengi wa miti ino ni amukirite marua ma kumwitikiria mirenge na ciigwatio cia gutheria bara ya waya cia thitima hugururi-ini cia ndemu ino. Ngona he mundu urathondekete kabiacara haha akwendaga kwendagia miti na tutikumwitikiria tondu arameci environment itu agatuthukiria twanjie kwaga mai guku ati nigetha wekire mbeca muhuko koguo no nyende kuga anene acio marugamirire guku mamenye ithuĩ ta thirikari ya Murang'a county tutigwitikira uhoro ucio uthi na mbere tondu matiguthukia environment tukionaga kuringana na muikariri giti ruhonge-ini rumwe rwa kumenyerera maria maturigicirie ndemu-ini ino James Mukuna na CC wa ũgima wa mwĩrĩ Murang'a Joseph Bai gicunji kinene kia miti irengetwo ni ya kinduire ona gutuika urugamiriri wa ndemu ino ndunetikiria kamera citu gukinyira haria miti ino irengetwo koguo miti iria yothe miteme ya mbao ya mitarakwa itemetwo miti ta 10 eno ege ya indigenous na ni marona hena kibao gia sponsor itemetwo miti ta 50 uguo ruga kiuria atiriri ona korwo no mbao marakiendaga ri magithire gutema muti wa mbao matigana muti wa unduire haria thitima egeri na haria miti weri ni kundu kunene muno na tone mwagirio kuingira ni ndeigua kwina mucemanio mari na no hoe media ciothe ciuke guku. Bururi utanyite kuhanda miti tanyihire bilioni 2 miaka-ini iri yukite mutaratara-ini uria ukoretwo gikinyanirio imera-ini 2 cia mbura na Ndaka-ini ni kumwe gwa kuria uhandi uyu ukoretwo gikinyanirio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene.